wiki ria ge ya gatatu ndehe City Billionaires, wiki ria ge mwari ugithira ndehe Murang'a Billionaires. Good morning. Good morning, my friend, yes. My brother, Mr. Njoroge wa Githinji. Niko sawa sana, Mr. Kamau of Kang'ethe. Thengio. Nigena ni kuritania wira na ngera Ngai ni wega. Niguo. Tondu ni mundu maingi muno nende ngimuna maritani na kiwira na maturametanaga mirura. Matura mathia. Asa tukicamania na hau nja tutige geithania. Na ni gwitua. Kwi meho na ndoko magweta. Matura ga second floor. Anyway, Friday yakwi hana atia. Ni Friday yakwa ni njega. Ngera Ngai ni wega muthi ndiguku nginya kindu thenyanya. Okay. Muthi ni a long day for me. Na gutikiri uhoro wira no nginya ukiri. Tha mugwanja yakinya ri ni ngura mukurino wa bypass akuneanira kahotero. Niguo. Akurino kwanja na thikũ ici ni mararuga kanyama kega tondu no Stefano raruga kega muno. No cio wa bypass othe ni akurino no wega. Niguo. No muthi thini wa studio niko kona mukurino. No karango wa muraya. No mbere gucitika betere Ngai ni wega, tuge Ngai ni mwega. Hende ciothe. Ngai ni mwega. No mundu ni matirifo. No undu wa Ngai aturite mwega. Niguo ni ithuĩ tuhikikaga kabisa. Na ni mahitia rekei tutuike andu agweterera Ngai. Utugwenda kwira ithaa rĩa thengire tukorwo tukirora uhoro wa wiheani na wirutiri na kuhuthira social media wega Kamau. Aikorwo gwe kindu gigutia andu ni kaundu kuona ndombete gutwiria kaimite ku uria kandikite no gacoka gatuika go forward gacoka gatuika wa go share tondu kuria kwa social media ni go share, WhatsApp ni go forward. Atira forward rando ingi uria ungihota ona gagikinyira go kurona forwarded many times ginya WhatsApp ni ramenya ati tiga akutwe wandikite ni gakuma kuri andu aingi wewe mu forward kama ugikanengerwo gikanatumiro information. Nano ni advice ya kuhena ni ndehe na ni gathomero na ni guthomithio. Ugatumiro information social media kana mundu ago forwardire ikoro yandikitwo Njoroge wa Githinji ambe othi page ya korore kana nyandikite undu ucio. Ugandikirwo ka undu wiro ni kaimete ko Inoro ambe othi page ya Inoro TV ya verified na kanya mukara ka blue yakoro ni ga kabuni fulani ambe othi nginya Twitter handle ya orore kana mandikite undu tocio tondu thikũ ici kwina mucene muingi muno na ndeto nyingi cia muhuhu na ithuĩ nĩ tũrahuthirwo gucitambia na igakorwo ni mislead andu na andu magakorwo makihenio ikarigwa ringi andu ni matunyo migunda andu ni matunyo andu akiama kina ni mahenio andu a mulengo muna ni mahenio rĩu maũndũ macio no mathirire tũngĩamba kũmenyaga atĩ tana spread kana tana twambia kaundu ka mundu no bagũtuĩria kana kama iyo nĩ ndeto ĩrĩa mũkwa mũgĩcira thaa igĩrĩ na mũgĩcira na wĩyo ndeto tukona Roman Kariuki wa Chapati Forum na mundu gwitwo Muraya wa Karango. Yes. Good. Na niĩ tũkorwo na mũmbunge wa Korea John Carter wa Njohi oimete kuria Daragwa Nyandarua County etagwo Mheshimiwa Jeremiah Kioni ni aroka tucire niguo ira ni turonire gwituika ati Kioni ni mwara marenda kurehe ndeto ya kunyihia mishahara ya Deputy President besa cia njoherera na mangi maingi tugucira na muno andu a Daragwa ndeto iria mekwenda kuigua no ciuri ne tutikia kumuria ciuri girida to cia bururi no gicunje kinene kia ndereti giguthie Daragwa tondu makoretwo maramwenda ona ni gutukite kwenda rendekithia ya gutwara watho mbunge wa kugarura gatiba ndona makihurwo ni NCCK kana ni ngwataniro ya makanitha ku bururi ni ramera ango ni mwenda gucenjia gatiba ona njira yothe reke gatiba icenjio kuma kwi muingi riu ni ukumuria na kana ni gucokeria andu cio NCCK tondu boro wa wi ngathiti no turorerie kana wina we wathira ni Daragwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni mbunge wa Daragwa no etiona kiandu Daragwa ni mukundeithia tondu ni nyumugaga oke koguo mundeithia na ciuria iria ngumuria no ciuria cia bururi ndagika 10 cia mbere mureke Mheshimiwa aria cia bururi icoke ndagika icio ingi ciothe arie ndeto cia kwanyu Daragwa kuria Nyandarua 2258 ni namba ito ya SMS na next week gaya tukinyeria turehe taga back to back wiki yo gena turehe Kiereweke back to back area gena turehe Murang'a Billionaires back to back area gena turehe Kiambu Billionaires back to Galeti rauga atia Daily Nation irauga President Uhuru wa Kenyatta gutongoria thĩ yothe kuhotha ciringi bilioni 400 cia guteithĩrĩria gĩthomo. President aratongoririe mihango ĩno ekuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha marĩ hamwe na Prime Minister wa bũrũri ũcio ũgwĩtwo Boris Johnson. Na tugakĩrwo haha atĩ atongoria a mabũrũri matiganĩte nĩ ngũkwĩra nĩ maigana hĩndĩ ya kũmuramura. Nĩ maraugire thĩinĩ wa budget ciao nĩ mekũneana ciringi tiririoni 2 ĩyo bũrũri mbeca iria cigũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa gĩthomo Njoroge wa Githinji.
nyingi thino ciana nyingi muno itataga guthoma ni tondu wa itumi itiganite mbeca ici ni iguthie guteithĩrĩria ciana icio nigetha tugerie o kuhurana na okia no githomo ni giteithagia kurwa na poverty kurwa na okia ciana ici tehotete ciana njugi citari no hoti nicio irahothithagirio mbeca ciringi bilioni 400 irahothirwo na mathaa kuria Ngeretha. Good, that is very good. How gatheti niyo ni kuona athaki twa timu ya volleyball ya iretu ngumenda muno na makangania ma na tuli iretu athaka muno mathakagira timu ya mufira ni athaka muno uhoro munene na ni athaka, they are very beautiful na naona kwa jamii na uniform ya Kenya ile mathakarirwo yone na no ni marakihotirwo thini wa ngucio ni no marathakaga na bemo ya thĩ yothe na bemo ya thĩ yothe ya mufira wa volleyball wa iretu itagwo Serbia na no turahotetwo ni Korea. Reke njuge atiriri kuria ri twahotirwo ni Japan tuketwo ni Korea na turahotwo ni timu igwitwo Serbia ni tugeretie no kuringana na turatengeria ndocio na ni gothi ni tugeretie ona gukinya haha ri haha urona aretwo atia Chepchumba haha urona Chepchumba Cheron Kiprono akiguthari gukinya hau tu ne kugeria nacio uyu ni gukirigwo niwe wanja uyu ti wanja no washo no kwe wanja na washo ne ndandikana ritwa ni ritwa ria kerero no kanime tunyatha tu ni twagika ati ni tu tuthakagwo na tu tondu na kone swimming magiakira tunina ni gukira tu gaka ge kwa batama o kuria niguo kahana niguo kwakoragwo riu ha ni umuroreta muthaki riu haru riu ri ha ugithi kumwirorera ri kumwirorera muthaki ndukage meciria mangi wambia umurorete ekirite uniform yo ya Kenya proudly no ni tuthakane ni athaka ni andu ega uyu ni bururi witu Njoroge wa Githinji jaji aya mairiga kunyitwo ri agire Muchelule kana ritamukagwo atia uguo Muchelule na Juma Chitebwe wabici kwao ri kwanyitirwo ciringi milioni 6 cia dola yes milioni cio cia dola muthenya ucio manyitirwo ri ucio ni oririo ni kigatuma manyitwo na ndaugire ru araria 1 week later ekekwire ndirakurie maundu maingi ma thirikari ri hani ho thirikari ihitagiria o muthenya ucio nginya mundu ucio aigire I have another aigire oririo kani kwariria ndikie mohoro me hau ru uhoro uraka a week later ndiria ndikiro nekirwa atiriri the match criticized manyita kama the match criticized ni kuga atiriri ya criticizirwo hindi yo magiaturire kiria kiatuma manyitwo na ni mbia cigana maima nacio hindi ya the standard Raila na raumire NASA yes aya nyacomoka twaciragia atiriri twacige Ford Kenya gutigwo na ODM NASA ini acha ameshatoka surprise decision matiretereire ne raumire rigotire mundu na mbeca iria araugite akomahe arauga no ndikumuhe coki ai milioni 150 riu NASA ne yathira gutire NASA riu kuna NASA Raila ODM ni yathira Raila ru aroka kurutaira na Jubilee na maraja next week ucera bururi mugima mena Uhuru president NASA ni irathirire ira gutire NASA gutire NASA hao hakuna hiyo ndukaigwa ekago NASA hao yani ukona tare NASA hao NASA ona dini na mandashu dina punch ini ati NASA hao isi riu NASA ni rathirire kwisha hiyo mai ciohoro ni muthiru aya ni wega mutikaigwa NASA ni wega muno na ni wega muno kugithie na mbere na ithie mwiroreri na baita SMS kira kwana ni na ithie 22488 no akigwa mundu maratuka tukereria muthenya wa muthiro muthiro gutuga thanks God it's Friday yes ateo NASA hao NASA kaligore niwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania nithio ndikaindaga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinashara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. First Lady Margaret Kenyatta neugite ati ni gukorwo muharini wa mbere guthomithia muingi iguru ria mirimo ya meciria. First Lady eranire kiraniro giki kaunti ya Nairobi hindi igongona ria gukungwira miaka 25 ya thibitari ya mirimo ya meciria ya Chiromo iria kuhingura thibitari ingi cia gikiro kia level 5.
na ngocia tugwona ni atirugano ruru na thina wa mugambo na rona rwathondekwo ntuko tukiricokera no ngwataniro ya arigitani ya kuso ni orotete ateti kiuga ati ni makoretwo magicungiriria namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 guthie na mbere kwiyongerera kumana na micemanio ya uteti iria irakorwo igitafanio miena itiganite na kuguciria namba nene ya andu. Mwandiki munene wa ngwataniro ino George Givore agitete ni hari fata wa andu guthie na mbere na gutia mawatho maria magathikitwo o muna thirikari gutigira ati gutiri mundu ura maragarara ona thengia ya giturwa giake amu hidden area thibitari nyingine cia kana hidden area thibitari nyingine cia mbiria kuihura arwaru a COVID-19. Kate Muthoni mwandiki wa mohoro nari no horo cio makiria. Gikiro gia gutamba kwa murimu wa COVID-19 rukirugamire hari gicunje gia 14 gaturumo 4 hari igana na ihinda-ini ria thiku ithano hituku gikiro giki kionekanite guthi na mbere kuongerereka undu uria ngwataniro ya arigitani yugite ukoretwo gicungiriro ni micemanio iria ikoretwo igitafanio mene itiganite ni atete na abitha nene ya thirikari. We are currently witnessing large political rallies by politicians and other senior government officers against the COVID-19 containment measures, whose actions are contemptuous in nature and make it difficult for any Kenyan to believe that there is COVID-19 in the country. Especially during the by-elections, where our politicians have been gathering people and even without masks. And that is why we are saying that our politicians must know their leaders, and leadership includes protecting the lives of the people they seek to lead, because you cannot lead people who are dead. Mwandiki munene wa ngwataniro no augite thirikari ndiagirire gukorwo na muthutukanio gukani ukinyaniria wa mawatho na mitaratara iria gathikitwo ya kuhurana na COVID-19 na makiri ihinda-ini riri thibitari ciambiririe kuihura arwaru a COVID undu uria ni ugwati amu arwaru eru matirio na akanya ga kurigitwo thibitari-ini. Our health facilities are recording lack of capacity to admit and handle any more emergency cases of COVID-19. This is actually across the country. This is occasioned and exacerbated by the limited ICU beds in the country. Ngwataniro no oho yugite ni hari fata wa thirikari kuongerera arigitani thibitari-ini itiganite amu namba ya aria mandikitwo ihinda-ini riri ni nini undu uria ukoretwo ukimatigana gibarua kinene gia gutungatira muingi na makiria riria namba cia arwaru a COVID-19 ciongerereka. For clinical officers, by 2018 we were supposed to be having 16,148 in service. We are currently having about 6,500. What these have done is that, coupled with the anxiety, our people are actually getting fatigued. They either infect themselves or they are actually missing the diagnosis on Kenyans. Calling on the government and the Minister of Health in this case to declare that we are in the fourth wave. This will come with other measures, stringent measures, to ensure any political gathering in this country should not continue. Maya makihanika ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku bururi wandikithitie arwaru eru a COVID 168 kuma kuri ithimi 7398 na hari namba ino athuri ni 558 na atumia ni 518. Ihinda-ini riu andu angi 398 ni mahonete murimu uyu na ukinya namba ya aria mahonete 188 na 222 guko na andu angi 15 makihotwo ni murimu uyu na gukinya ikuo ciothe 3910. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni. Na andu 32 ni makuite kumana na murimu ucio wa COVID-19 kaunti-ini ya Nyeri na ni ihinda-ini ria mieri eri mihituku kurumirira ugwati uria ongetheire aikari ya kaunti ya Nyeri. Gavana wa kaunti no Mutahi wa Kahiga ni aruguriti kana arugamitie micemanio yothe ya muingi kwa ihinda ria mweri umwe niguo kuhoreria ihenya riria murimu uyu uratamba nario uria thite na mbere na kwirihiriria nginyagia macukuru-ini. Martin Munene mwandiki wa mohoro mwena ucio nari no horo ucio makiria.
tia arwaru 2,592 kuma riria COVID-19 yaingirire guku bururi-ini na ikuo 152 kumana na murimu ucio. Kahinda-ini gaka arwaru 61 mari thibitari na murimu uyu na gatagati kao 38 makibatara uteithio wa kuhuhia. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiuga thibitari ni cihurite. Gatagati-ini ka mieri eri andu 32 ni makuite kumana na COVID-19. Acio twina ihoru tukiripoti ati andu 152 ni makuite. Hari andu acio ni turona ati andu 152 gukua ti undu munini na ni andu gikundi kiria kinene kirakuire mahinda maya twire ma mieri eri. Tugakienda kuria andu aitu memenyerere na niguo kuhota gutangikira arwaru makiria. na ikonira Romania ni thini kwena hena gathina ka kimitambo no ne karathi na mbere na kurorwo na wona gathondeko ntuko tugithi na mbere na tafarira ino ya Inoro rucine no mbere gure Kenya bethome ndumiriri ciaku irio tumite ku thini wa studio na ni nyingi muno ndigeta ni kugeria guthoma nyingi ore kwa hotekeka na Gabriel na mundu gitu Timothy Kamau geithika muno hari ore gatuge na weekend njega uraiga Inoro riture mundu gitu Emily Sam Kamau wa Mwangi geithika muno mundu gitu Lois Goge wikuria Kenyatta Barracks na ni nyerete andore manjui ni mwendete ni nyerete Barrack demo cijuga Barak kogo Lois Goge ona wenda menya wikuria Kenyatta Barracks ku ni mucie girigiri geithika muno Frida Nyawira geithika muno Kifui Njoroge wala hapa nduke geithika muno wikuria Wendani Toni Muriuki wikuria Kutu cio na geithika muno muri utoka manda wa Buru geithika muno oraiga ni matongore ni metikire gutia watho wa kuhurana na COVID-19 Steve wa Molo geithika muno wikuria Molo Jogo Center Grace Barega geithika muno Wezima Man John Marita wikutu cio na geithika muno na Fortune Mwangi geithika muno Jenga wa Kongo geithika muno Jenga wa Kongo geithika muno ni undu wa ndumiriri yaku njega Koge wa Nyakahura kuma Iyego na ugeithania nginya Githunguri geithika muno andu amwe no cio wa Iyego na mwanyonera muthuri hau irima Mombata na hau irima muona muthuri ugwitwo Gabriel Mukuha salimia yeye sana Mukuha my friend hai mundu ugwitwo Merigito gaimisha muno ni Mombasa mundu ugwitwo BTC Jao wikuria Mwandu geithika muno Lois Goge geithika muno oringi na mundu ugwitwo mundu hando na njira etagwo ciukire gukari mwa hutia imwe cigiokaga ciothe Cege na Karanja wa Wangari na mundu ugwitwo Joy Maina geithika muno na Paxton Cege wa Gunya undu muna David Irogo wa Kamau okora kule South Africa geithika muno Team Cash geithika muno ga gukundo Giuma na geithiria andu othe anyanda ya Nyandoma line kuma timu wale kuma Nyandoma na ngura ku Nyandoma ni kuri mundu nyendete muno murata wakwa etwo Matha Mwangi andu ngima mwe wa Karigi undu mwe na ku mwena ucio wa kundu gwitwo Rari ukageithagira muthuri etwo Frederick Kigoro na ari othe maikaraga mwena ucio wa kundu gwitwo Rari na ni nyendete Rari haya yori wa Kimende geithika muno ni ndakuona na yori wa Kimende ni ngwehoka ni wa honire thutha wa kugia na mutino wa farafara mundu gwitwo Isaac Njenga geithika muno ni ndakuona na mundu ngidona haha ranjira etagwo Thoita Thiga wa Mununga Isho nira mutumete kugerera Facebook page ya kwa Njoroge wa Githijire kethi njirere ya Kawaru na Gabriel na mundu gwitwo Christopher Gitawo Buda na ugethire mwarimu Njenga wa Ikino Secondary ranjirie gugeithia muno tuona na koguo mundu gwitwo Buda Gitawo geithika muno na wona mwarimu Njenga mwarimu wa mathafu kule Ikino Secondary William Ngiro salimia yeye sana haya mundu gwitwo Jeanette Gatahiga geithika muno Mire Norman guy turanite yo ngeithaniria kule kwa ndo wa Munada geithaniria Munada kule Subukia na waambie tunawapenda sana mundu gwitwo Jeanette Gatahiga geithika muno na uraiga geithiria ucio wanyu ogwitwo Priscilla wa Ruguru Ngari na nyina wa Gibosha na Timo mekuria gatwe kia mabara kuria kundu gwitagwo Mathira ucio ni mundu gwitwo Jeanette Gatahika na mundu gwitwo Shiro andege mahe mamwitaga makamunania makamwita Shiro makirira mathia nao kuria PCA ya Zimmerman Gregory Mushiri geithika muno ni ndakuona uranjira wi haria hard treatment center nuraiga gethirio Kamau no kaigatita guku kumagwo ucio ni mundu gwitwo Gregory Mushiri ari haria hard treatment center nigwenda kuhera ndumiriri cia macaka kuria andu eri atatu na ni nyingi muno ndigeta guthoma ciothe koguo we ona we racaka ya uigwe urugamiriri
kinyirwo ni ndomereri no mundu gwitwo Stella Wangeci akoragwo kana twakoragwo nake guku twamwitaga Maya ni marathi kumagaria brother yao ugwitwo Solomon Githegi Njoroge kuma kuria kundu gwitagwo na ikuru kia Bogo baba ndimumererie gwitwo Joseph Njoroge na mamu wao gwitwo Ann Nyabra mamu wa Maya ni undu wa gutigwo ni murio uria marathi kuhurukia muthenya umuthi gwitwo Solomon Githegi Njoroge. Haya mundu cio ngwenda kuhutia ndomereri yake ni mundu gwitwo Mama Jage andu ngi mamwe wa rukwaro wa Jage ni ndamuona akiuga ati ni ara kwena pole kuri family yothe ya bari yake Mandu ni gutigwo ni maito wao mukuru wa mwiyeria ira rucine na maito ahuruke ohoro tondu no njira yothe na Ngai wa muoyo kana Jehova Ngai wa muoyo amarathime na uraiga witagwo wa rukwaro wa Jage. Kamau nigetha tukigwicira no wakiona ni twagithie uguo ni mana gathina gake mitambo nikio wona tweka uguo ni gwathi uguo gwathie na no uguo tondu mitambo eno yubitwo na moko mandu na ni ngoda kugana pole kuri family ya Jona Gatia wa Bogo ni mahe pole agathikwo kuria wiyumererie Laikipia County ni andu matarainie na mundu gwitwo Abunoasi wa kuria Ruiru reka tamba tukinde tugicokereria tucokererie na rugano rwiho tutanakorwo twarikia rwigi horo wa murimu wa kana mathina ma meciria. Na niwega muno ni ndu wa guthi na mbere gwikana ithuĩ kacoka rugano ruru rwigie uhoro wa murimo wa meciria na First Lady Margaret Kenyatta ni ugite ati ni gukorwo ari muhari-ini wa mbere guthomithia muingi iguru ria mirimo ya meciria. First Lady aigwitio head anake hanite kiraniro giki eri county ni Nairobi hindi ya igongona ria gukungwira miaka 25 ya thibitari ya mirimo ya meciria ya Chiromo iria kuhingura thibitari kana irahinguraga thibitari ingi ya gikiro kia level 5. Ica ikuhi ni gukoretwo na riboti cia andu kuragana na kwiyuraga, riboti iria ikuruhanitio na kuingiha kwa mirimo ya meciria bururi-ini. Kuringana na ataramu, mirimo ya meciria yahota gukorwo yongererekete kumana na uritu wa muturire uria urehetwo ni murimo wa COVID-19. Igongona-ini ria gukungwira miaka 25 kuma riria thibitari ya meciria ya Chiromo yaruguririo hamwe na kuhingura thibitari njeru. First Lady augite otoria koretwo muhari-ini wa mbere kururira atumia aria maheo ciana ona hari mirimo ya meciria ndegutigwo na thutha. I commit to add my voice to raise awareness about mental health and to support the global collaborative campaign Tufunguke, to encourage the voices that are silent to speak up and be heard. We can do this together. Kuma tene mirimo ya meciria ikoretwo itekumenyeka wega ni muingi, uguo aria marwara mirimo ino magatiganirio kana gukerekana ni marogetwo kana kurumwo, uguo magathutukanio. We all know of or have heard of someone who has battled with mental illness. This is a signal to our nation that we must do whatever it takes to heighten our efforts to create awareness about mental illness. And I'm sure you all saw the story last week that was featuring about 468 cases of suicide in the last 3 months, compared to about 300 in 2019. And so these numbers are staggering, and therefore we need to do something about it. Let us all come together and fight this stigma and strive to prevent mental illness, as well as manage it when it occurs, as we ensure our loved ones recover in dignity. Bare ya mirimo ya meciria irahuranwo nayo mabũrũri-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ, na gũkũ bũrũri-inĩ ũmwe wa mathĩna marĩa mahingaga bare ĩno nĩ thogora wa igũrũ wa ũrigitani na kwaga ataramu aiganu a mirimo ya meciria. The projected prevalence rate of mental health condition stands at 10 to 15% of the global population, and a vast majority suffer from depression. In other words, we are estimating that 350 million people are affected globally. The 55 million Kenyans that you lead, Your Excellency, there are about 75 actively practicing psychiatrists. That ratio, we are sure that working with the Ministry of Health will continue to enhance that number to provide dignified quality mental health care. Mwaka wa 2019
President Kenyatta ne athondekire kamiti iria yaheirwo wira wa gwetha kihonia gia thina wa meciria bururi-ini na mamwe ma mendekithia ma kamiti ino ni gwaka weru thibitari ya meciria ya Mathari. In the coming few months to years, we shall be moving Mathari Hospital from its location all the way down to Karen Gong area, in an area that's pristine, that allows for light, for green spaces, and for more recovery and, recovery in dignity. We need to be aware of the cost of untreated mental illness, the loss of school days, loss of work days, dropout, marital distress, and also lost opportunity cost, the economic effects of individuals who are not functioning at full capacity. Thibitari iria hingũrĩtwo ni First Lady Margaret Kenyatta ya meciria ya Chiromo nĩyo nene mũno mũhuro wa Sahara gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na ĩrĩ na itanda 180 na ũhoti wa kũrigita arwaru 100 a mĩrimũ ya meciria o mũthenya. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nwega mũno Mũriũki wa Mũchoki. Kĩama kĩa ODM nĩkĩranĩire kuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA thutha wa kũgĩa na mũcemanio wa amemba matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna, itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩguo mambĩrĩrie makinya ma gũthondeka ndũgũ na ciama ingĩ ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩra na kũmbũka ngwatanĩro ĩrĩa makahũthĩra gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njehia. Githingithia kiria kigumiire ngwataniro ya NASA matuko maisha ikuhi thutha wa ciama cia Wiper, ANC na Ford Kenya kuma ngwataniro-ini ino kirekereire na gukua kwa ngwataniro ino kaimana thutha wa kiama kia ODM kiria kirari gitugi kinene kia ngwataniro ino kwanirira nikiyeheretie uiguano-ini uyu. Thutha wa mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ hĩndĩ thabarĩ yao ya mwaka wa 2022 kwambĩrĩria wega na njĩra ya gũthondeka ndũgũ njerũ na ciama iria maugĩte irĩ na cioneki ihanaine na cia ODM. The National Executive Committee of ODM has to na machine yo ndiramenya ĩgũkĩenda atĩa tondu nĩterehire wari mwari no tũgagĩthiĩ na mbere na kũmĩrora na ngũgĩciria twambe tukimenya ni atia Kamau ni heho ratuma ni kuhehu nginya machine ikaheha ni makwenda heho ni ngucia makihorahoria AC ni kuhehire ma nginya machine igeka ati ni heho aikoni ndiramigo na ndiguaga heho ri ndu menya ni kuhehu njoroga nuko tuthigathĩti kana tuthimire hanini Gucia no turore ngathĩti no kamera twite ngathĩti-inĩ rĩ ndona andũ aingĩ mũno makĩandĩka ndũmĩrĩri. Nĩngwenda mũndũ gwĩtwo ndona Dr. Joyce Goge no mũririkana ũyũ nĩ deputy governor wa Kiambu ajira atiriri na niguo tondu maundu ma ni mathomeire ri onake ne ukaririria maundu ma urito wa meciria ndu ni maritohirwo ni meciria kundu kuingi muno deputy governor wa Kiambu gethika muno Madam Joyce. Haya mundu ngi wajira ngogeithia ni mundu gwitwo Stefano Mukuri no ajira thie hari kino ndore mundu gwitwo Frambo na ndikariganwo ni Frambo na muthuri gwitwo Joka wa Githunguri Dairies na ndikariganwo ni mundu ugwitwo Oronyi geithika muno arajirie we ni umite kuria mwena wa Githi kuria South Mugirango no gikuyu kiui haha na haha tutapatana mundu gwitwo Oronyi nacio gethe makirimita ni haria hothe mundu ari ni kurora turakirora mitambo ria gigutwarithia na tukimiroraga kama uri ndugithomia andu eri tukimenya tugathio ngatheti-ini ni kuhehea mitambo ni hehire onayo ni kuhahuka gwitamatia ni kuringuka no yakirio hita Ken wa muthiriga itheka muno urauga thanks God it's Friday tuned na titauko kuma guthengio guku Dafifi Central na Ivasha twi mitambo-ini na mugena weekend ndathime ni wegatagwo kama ugitari wa Tumaini Sami wa Karura ka Munyaka kwa Jackie Dukaine Karura ka Munyaka matire na uru no Inoro marerorera ngero heane pore muno kuri family ya muthuri ogwitwo Joseph Mugo wa Waweru Joseph Mugo wa Waweru kana wa Muogoya agathikwo rucio sasi mwakore ya Moro na ithe wa mutumia wa Joseph ngero heane pore cio ni Sara Jeri wa Kimani teacher Karajara uga niri ya finest na tugeithia na matire na uru ni ndona mundu gwitwo Gerard Kasmat Ikondani
burudani ya Inoro na arauga Inoro rucine ikoragwo ri breakfast yake. Mundu ucio ngidakoragwo ko ni mungai wa Dafa ari kuria Boboruru Mombasa, arauga ageithirio family yothe ya Dafa haria hothe mari. Ucio ngi ni Gachere wa Plus Motors thengio Senator Kinyumo wa Gichugo Masante wa Bao wa kuria Maragu, arauga ageithirio wafanyikazi wote Inoro TV. Muthuri Murata mugwitwo Maina Shege Chance Aluminium ageitheke na thengio muno Maina wa Shege wa Chance Aluminium. Na ugedo akoragwo ko ni mundu gwitwo Joe Modia ni hindi marehariria makahurukie spiritual mamu wake ugwitwo Sarume Wariga kana Wajenga, poleni sana. Patrick Buthia ni atigetwo na mami wao Ana Jabi kahurukio Friday gwake muciero wa pole sana kuma kuri Murage wa Kagio. Iyo ngene mundu ratugeithia gatwira twendithirie wife wake Gladys Jerikana mama Marion kuhona kwa naihenya. Kama andu ngini maracakaya kwina andu ngini makuite ona tigeta kugweta andu othe makuite ni ndu wa na agimu ni matuhutitie na njira imwe kana rege no reke tumbe twikire tugicokereria ri ritukirore ngatheti na ira ri ndegucama utana wa Joani Tumi producer wito ni horo munene horo ira Joani ara ino utana ma ndona ucama thwiti kama no ndo agothi na mbere guikarania na ithue ni kahinda ga kurora maria mari ngatheti-ini na kama gucio twambirie na ngatheti ya Daily Nation hatari guteanga wakati time igite muno yes mathaa ni mathiune ma twahotha ciringi bilioni 400 na mathaa tuthie page 6 bilioni ici 400 ciaigirirwo kuigirirwo mucemanio wa President Uhuru Kenyatta na Prime Minister of Roli wa Ngeretha Boris Johnson kuria Ngeretha. Ciringi ici bilioni 400 njoroge irahuthirwo haraka ri ni cia guteithiriria ciana kuma mabũrũri maria mathĩni ihote guthoma kwa ihinda rĩa miaka 5 iroka o mwaka ciana icio ithome. Muoroto urari gucanga ciringi bilioni 535 no irakioneka icio 400 koguo ni iragire bilioni 135 cia guteithiriria kindu kiretwo Global Partnership for Education na atongoria maraugire kuhotha mbeca icio kwa ihinda riu inini uguo ri ni uhotani. Andu a biashara thengio muno andu a biashara maraigireire bilioni 120 ahuri biashara cia guthomithia ciana icio uraigua ngegweta na thirikari irarikanire atiriri thiini wa thi ni mekuruta kindu ciringi trilioni 2 kwetukira budget ciao guteithia ciana milioni 175 thiini wa thi ciana iria cina ukia muingi na stari no kogutari na uhoti wa kumathomithia na thirikari ya President Uhuru Kenyatta ni mwe ya thirikari iri ikoretwo ikinyita baru na igekua githomo no rito ririkana Kenya tukoragwo na free primary education ona no kuri ginya secondary education na marikia primary ri gutwikaga ni othe mathie secondary koguo ugakiona te thirikari ya Kenya ni kuaga githomo no rito niguo atuthie 4 and 5 kwina maundu maingi muno mote tino tukwambira na cia page 4 na 5 page 4 kuria kiama kia NASA twambire icingi twarie cia kanu NASA twarie cia kanu NASA tukumakora the standard hey kiama gia kanu gitio hey woiguano witu na Jubilee gitio Senator Gideon Moi kwira aruna ake kuria kwa wanu Kenya ndia kuria nimekwajia kuguthana atiriri ukari oka ona ndari arakuruma One Kenya Alliance ona ndari aroga nyondo yake eri mari makoro na Gideon Kalonzo Mudavadi na Wetangula na makira na atiriri nitobe tumeke hiko kuria turahikite tuokari tunyithane thondeke alliance alliance iyo ri na marai makuria one riu alliance ino ona ndirira kana tika tumeka turia ine na tumeka turia gatie karomia keni Gideon Moi araugire atiriri arerire andu acio au katiriri wakati huu hakutakuwa na kupita katikati niwe Kalonzo wako etereire na ni rajirite niguo arenda ni akirigwendaga akwa etereire kuhitukira gatagati ka andu aya muhitania eke ate Gideon areria Kalonzo gutiri uguo forget sahau Kalonzo sahau kupitia katikati Gideon riu akiruta andwara ndoragia karia miario teno ri aya riu ri tondu ani maima kihiko kiao ri kama uri mundu gwitwo Mudavadi mundu gwitwo Kalonzo na Wetangula ni maiki makuria marahikite macoka guku marenda kumba kihiko ri muthuri ni arega one
riu ri ugo niguo mundu oragira haya na kuria ni maraingatirwo kwanja riu maraciritie nio mauma riu ninge maraingatwo riu Gideon aramera atiriri mugiuka ri kana tu angikone tuguthie karugendo gaka tu hamwe ri muhe kiama gia KANU gitio na muhe wiguano wa KANU na Jubilee gitio tondu andu aya ri a Wiper na ANC ri ndu yo matire magya na akire na Jubilee riu ni maroragia Gideon riu haha we mwaiguanire na yate aramerie tumia yi na mugiuka guku mumenye ni already ndina ngwataniro na mundu witagwo Jubilee na Jubilee ni kuratika yata kugia ngwataniro na ODM yes. Au he guthia atia Jubilee ge ngwataniro na ODM akiri horo guthira niguo ndiroria atiriri a Kalonzo ri makiurira Kalonzo uke guthie ku Gideon akiri Jubilee ukaruti gugithira aya ari undu ungi njoroge akiri ni siasa akiri hindi ya marevanga Gideon augire atiriri watu wengine wana dance kwa dance floor na gitaa bado ndio tuna test gitaa bado na watu washaingia ku dance haya okay no ri okay diaguria ni mekurwa na Raila unakene arenda goguo marwe ni aya riu Raila tondu ni uma nasa ri kuratwika Raila riu ari ekwaria na mundu kiumbe akone Kalonzo yone ni Kalonzo akone Mudavadi ni Mudavadi na no ndigo ria mekoria na Mudavadi tondu ngithie kwa ruri rwa Baruya ri aingi makorogo mwena wao ni magayanite by the way aingi mena Raila kwa Baruya ni magayanite gundu atiri kwa mundu ku no arumiriri andu ingi ruri rwa Baruya mako ODM njoroge ona ungika mathabu ungitara abunge na magavana aingi mako kwa Raila kogo Raila ri kogo Musalia Mudavadi aguka kwaria iri kuna Raila na Raila na andu ake anaingi kumukira imagine we na andu aingi gwaku gukira mwene kuo ni ire kumungikiaria andu aku makire ndekere nao riu tugukiaria oi ugakunjira atia na andu aku ndi nao uranjira ireko ayai tuthie page 5 wigwe Ruto deputy president uri afati gweka aingire ena indo ithano ena mibango itano afangite tutaririe njira ithano iria arabanga iria arona niko mutwara kuria State House wa mbere ni horoshi wa bottom up aiga bottom up model raiga ati ni gutuma shift kana maundu meherere uhoro wa kwariria kabira na kwariria tirurire kana ndurire kwariria uhoro wa hasla yes raiga riu tondu ni akuhuthira handu wa kuhuthira atongoria matiganite na guti mundu mekunyitana nake acoka kaiga atiri ni gucoka kweria kunyithania kirima kana gutuma andu akirima mamuthure icio niguo maundu mari ehoketie no ni kurero umenyeru thina uria gikorwo naguo ni kwihoka kirima gicoke ringi githure mundu ungi ndio ndo na handikitwo biggest casualty no ngiumia muno kirima kingithura mundu ungi tigawe haya icio ni page 5 skari horo wa mundu gitwo Ruto turugame page 8 na page 8 iratwira horo wa jaji eri jaji ogwitwa Agre Muchelule na Juma Chitebwe ni manyitirwo kiumia githiru ni thigari cia CID kana DCI na manyitwo ni magithire kuhungwo mahuri na riu ni hindi turaheo uhoro wa ati kwa wabici gwakorirwo ciringi milioni 5 na ngiri 400 cie dola tondu ni dola ya America ngiri 50 ugeka mathabu iroka 5.4 million shillings kwa jaji Muchelule na Chitebwe na thigari cia CID ri ni kuhithuririo cia hithuriirio ati kuri mweri 21 mweri wa mugwanja thaa 9 cia miarahuko jaji acio mari mamukire ihaki ria ciringi milioni 7 thigari cia kihoro igikiguthuka kuu magithuthuria na niguo monire mbeca icio rianira riria kwete mbeca ni ironekire ni mahite ni mugaro no ria chite mundu gwitwo jaji Muchelule andikire kibati gutikirita kionekire tondu mundu ni eragwo kungi kwa thigari gwaku no nginya uthie tware kwa Judicial Service Commission gwe kikorokite gwikona niki kironirwo mbeca icio ciari ari atwarirwo gwake mucie milioni 7 cia mahaki no gugicenjio gugituika ni areherwo kuria Milimani Court Chamber magicenjia kuria mbeca ciari ciike koguo thigari ndwe no irerwo no iraerwo ne twacenjia riu turenda kumutwarira wa afici thigari ukai magige munyita riu gutikira na cira ndugugicirwo tugukigura kurathie no kai thirikari ni kwenda ririo na ngono acio DCI tondu na muthenya ucio amanyitirwo andu aitu amohoro mari haria handu hegwitwo Kiambu Road na makiuria ginya mwandiki mwaria wa DCI makimuria atiriri niki giguthia na mbere makimera guti ndu turamwira na munene wa DCI ri has another
commitment no na riu maundu manimo matumaga riu andu makagia na nganja nikio riu kunyitwo ku ni gwatuikire much criticized kurigana na gatheti yandikite tuthi page 11 kana wino ndukwenda gutura page 10 ukadariko page 10 no tabia page 10 hanini tugia Kenya matiramakio ni covid taru ino ni bisha ya kuria gikomba andu maginera matari na mask na guo murimu thire na mbere na gutamba na kuraga andu mundu mwe murata wakwa ite kumwonerera ri anjerire irara kwiro ne ngari ya matatu bathi njioru araumaga kuria kanungaga kawangware na no mari andu bathi ngimari no andu ana tu marari na mask bathi ngima bathi ngima only 4 people no marari na mask acio gethe gutiura na mask na mumenye mask ni iteithagiriria kuika ate murimu itigane mask ona irio njoroge tungiathire tene koguo ni undu urehete na murimu ni uhindi urarehire ona tiga ni uhindi kana ni uhindi nagua wekuo taru ona gituria bathi ndira ku andu aria erito no menya kwi matho mekiritwo ma kugatiriri ekuwe andu aria magirire ni undu wa hindi no tukwena covid makiongerera thogora no matianyihanyihirie andu ona ndikuongerera marongerera andu na thogora nduguaga in fact waziri Mutahi wa Kagwe nginya riu andu mararuga mabathi-ini mutugo uria wa tene ni mucoku guku ya gute micokia tanoka mutugo cio riu ni mucoku na ni uhoro moru muno Njoroge murimu uyu uri kuo he mundu wanjira ICU cia Nairobi ni njioru uguo twimenyerere ni kuru ona wi muthece imenyerere ni kuru ni tugwika ati ni kwina thina turerwo riu twe in the middle of a pandemic tigitagataini riu tutingenda kumenya murimu umite ku no wi guku no rĩngiuga atĩ thũ ĩroka na gũkũ no ĩ gũkũ rĩu tũtiramĩona ĩgĩũka nĩ yaingĩrire gũkũ twĩ nayo tũraikarania nayo na no nginya twĩmenyerere no twareherwo nĩ ũhĩndĩ page 11 rĩ page 11 kana maiguaga gĩkũyũma nĩo marehire page 11 rĩ Bada Homes nĩ mũigua andũ metagwo Bada Homes nĩ ndĩmaiguĩte andũ acio meraga andũ mamane mbeca mamakĩre mĩciĩ mutumia ogwitwo Obuya Susan Obuya arutaga wira page 11 Susan Obuya arutaga wira Netherlands arita accountant we na niwe njiraguhe diaspora na niwe diaspora andu aya mathukumaga na thina muingi muno na kwenyitia muthiori nginya gacohi gakinywo ku ndangigira kirabu nigetha enyitia tumembia na guku Susan yacokaniriria ciringi milioni 6 anengera Bada mamwakire nyumba tondu ni makaga kundu kuretwo Red Oak Estate iria ikuria Thika no igua Red Oak Estate Thika ni tukorwo ni Thika akinana milioni 6 akirwo nyumba kuri mwaka uri akirwe kuri kari akirwo nyumba yake ri arihire January 2019 says in court papers that the company has not delivered the mansion arihire January 2019 5.9 million ciita 6 milioni 6 ginya umuthi uyu ndari onio nyumba na eritwo nyumba ikurika kwa mieri 15 koguo yabatie kurika ri by 2020 hanini January 2020 kindu mweri wa 5 tondu ari ha January ya 2019 so twahura kiria yothe tuongerere ngi 8 ingi 8 werwo 3 tondu mieri 15 koguo ari nyumba yake mweri wa 3 20 covid igiuka niguo ngiari na nyumba yake ndari aneo nyumba nyandwa Bada riu igoti-ini riu ni mathitangitwo tondu marathitangwo ona he petition oraigania ko mathi ni gutwara igoti-ini ria wikinae na ni maiguithanirie atiriri na andu a Bada mungikaganie kuna nyumba mbeca ciakwa icio ndamune milioni 6 ire ciaraga o mwaka na 14% ni agukirehwo mbeca njega uyu na ni andu ingi muno ndirona haha mbeca cio ciurĩire maundu-ini ta maya kwi kambuni ingi nayo ira kiria tena bia cia andu Seaton High Yields Solutions a sister company to Seaton Investments na wina mathire ma andu ukwirira andu kindu tekota gukinyaniria atirehe mbeca tugwakire nyumba ikaga ni ndiwe ndagari kuyuria ndagari kuyuria tondu ringi muno kama ni matunyitwo maundu-ini maya na he mundu mwari America atumagira brother yake mbeca amwakire brother yake ahuraga bica nyumba ciene agatumira uria kamwira tuthiete muno riu mundu diaspora ngikatia no yugetekia akero riu tuthiete muno riu nende twahura plaster ikira milioni 2 cia plaster agekira riu tuthiete muno ikira milioni 2 cia rangi agekira tuthiete muno kina riria brother yake yokire Kenya ri brother ucio atumagiro mbeca no kurorire akihitha na mehitha nginya na mamu wao ukagua nginya ndonyi guti mundu roneka
Uroka airport mundu renda gukunyita. Mundu ucio acokire America kiwa ndagacoka ringi guku na ndakaria na andu ao ringi. Arirwo milioni 25. Ati ni arakirwo nyumba guku. Riu nikio ringi ageciria kambuni niyo kumuteithia nayo kambuni gatikani ya kuria mbia. Riu gwake niko kwega. Tawitajira mundu ta CJ ura Maryland, mundu ta Wanyagira ikuria Alabama. Andu ire tu mekuria Rwanda nenda kuigiria guku Kenya. Mariago bia pio mariago wega na kuo kukwe mbeca mari. Page 12 Njorogeri ni horo wa njohi. Njohi ni chokete na ndawa cia kurefia ni iranyuo muno na ikuru. Cheap liquor. Neratu andu igege Kamau. It is making people, young men, it is turning them into zombies. Igege. Iyo mundu kigege ginini. Kimwe kirekirite baika ya muka. Na sidiria. Kigege. Atene eta ogova. Gotha. Kigege kiu gigwikira igege ici cierere ciena Ikuru, Naroko, Kericho, Laikipia, Baringo ne guthura ndathura kugweta Nyandarua. Ugethie na Ikuru gwe slums cietagwo Kaptebwa, Kivubini, kwa Roda, kwa Murogi, Kanyoni, London, Moro, Elbago ni na Thufukia, igege ciyuire kou cia njohi cia ibango. Wa na tiriri Kamau no igwa 2015 head president ani nite njohi no piu. President head erega kuga njohi negethira ikihurano no negethira riu ricokete ni huranitwo pio nayo tondu kuria marenderio njohi no ni marenderio gutikirafu marenderio njohi in secluded places that include inside toilets ciorothe-ini na tufuri-ini kwaja ciuka ikiururagio no menya irekirwo kamunyore kanini muno oko kirehagirwo na ndukacire ni Rift Valley tukuri ona guku gwitu nginya Ikino gwitu nginya kuguothe gutiri kundu gutari ni roke ine gokaga kenderio gacomoragwo guo ukanengerwo ukakamirira kanua ukamirira kanua na hindio hingite maitho nuria gekaruru ini na kununga uru Jeni Wanjiku ri ni wakuria warubaga mwana wake aronekire farakuite haya ndarahitha rauga ni mwana wakwa aranyuaga pisho drunkard na aranyua ginya atarite guti ndi unginyua nyamucu ginya ute nduriaga ndi appetite thiaga ku ruga giko itirenderio kirafu niko irenderio kirafu ni thigari niko ta kumenya kirafu ni kiriko na kihingo na mwene anyitwo no ruga ga kwenderio ga kurura ri ni community immobilizane athuria itura andu atugaga macifu na ma sub chief na amwe uru wao ni kwamukira mahaki Kamau ni tondu njohi mbeca tariu tondu ni kurendio ginya Chang'aa ri Chang'aa ni yendagio tia Njoroge ngirathi ya Chang'aa yendagio ciringi 20 kibau nikigwa mundu cia gikwira he gibau one ni kung'ara haya mundu wake ndungeta gwika undu lita 200 cia Chang'aa ciendagio gatagati ka 3,000 na 5,000 ne kunyuo ni andu igana ugiciria tondu riria gonere etagwo bikira nituga kwingi bikira ni ndio iyo bikira njiguaga nayo wa guthaka kirathi kamwe niguo etagwo na githori machozi ya Simba ene ona kindu kiratuma murothi urire machozi ya Simba ngirathi imwe igakuoya imwe tu na uo ni kugutha flash ndaranyua kahora hari thimire lita imwe ni ngirathi cigana akone we nituge ngirathi imwe na ona ngithima ri ngirathi imwe nituge nita 3-4 ta ngirathi 4 the walita nike nuthu lita na ruga coko ga 300 ml ta sufa ya soda ri iko 300 ml tutatu ni tuthondekaga lita ngirathi 3 ni lita tutatu twa soda ri ni lita imwe na ruta gikombe ta kiri ari ni kio kugiwa ni 300 ml kwa ta sufa ya soda yo riu kai bururi ucio uyure igege na governor na Ikuru ri Kenya nju arauga mama airumite oguo kuni auga manga ino njohi de kunina yuvirege ino ni tukurwa nayo ndigwete Nyandarua uria mareka hau thini ndakena niki ni tondu ni tukuiguana na andu aria andu tu ni magirwo muno mathi kuria Middle East ni tukuiguana nao nginya mirutire ya wira thirikari ni iraiguire kiriro kia a Kenya aria mahuriirwo kuria mabũrũri ma Middle East na tigane ithue ni mabũrũri mana ma Arabu riu tuikare thi tukamenya twakurehera mwarabu twakurehera mu Kenya witu ukumutiritia eni na ni ithue Njoroge haha rucine twari uhoro uyu the first paragraph irauga Kenya is reviewing the bilateral labor agreement it is signed with 3 Middle East countries to improve the terms and enhance protection of migrant workers ule twamwirie tiguo mureka
mwaturia ni mukota ku protect andu aitu mwaturia andu aitu moka ku bururi ni ucio wa rura ni meguikara wega mundu ni arihagwo thimu ina wifi mundu ni arihagwo arie na andu ao ni arihagwo mushara wega na ngigwa ndekwenda wira ni arireka gwathia gacaria wira kungi tucoka ni tugutuma labor at a cheese ndio kaniguo metagwo tugutuma andu yani wanyarirwo wi kuu ri kuri uri huraga report tugutuma andu aitu Kuwait Iraq Jordan Bahrain Jeddah Canada Australia na kwa thungu UK na kaingi UK na UK Australia na Canada digwete thina wa mundu raruta wira kuo no guku gwakiria ni tuigwete mathina maingi muno mandu na twamurehera makiria guku warafu-ini na gutuhurira andu aitu gutuhura iri tuitu matige maikare na thayo na kwagagio gutahana kama kunyarirwo manyariritwo muno age mathia macoka meithandu tuguikara thi nao tumere twakwa mwatwandikira mundu tutiramurehera ngombo twamurehera aruti a wira na aruti a wira mundu atirito ta muruti wa wira na kurihwo no na mathaa ma wira ni maya na maya na agigwa ni ekwenda gutiga wira ndekwanjia kwirwo ati anga passport yake ni hithi anga ndekure kwa inuke kana ki agenda gucenjia wira no acenjia agenda kuinuka no ainuke yes no nginya tukuo ta andu tutire ngombo ndona ati andu itora mako diaspora ni andu milioni 4 4 million Kenyans 4 million outside Kenya ni hiyo ni constituency ne county na dramakire muno kuigwa amwe maikaraga nginya makomaga ta cukura kuria ruraya aya no rakwirire gukira andu itu maikara ku ruraya ati ta cukura ni amwe makomaga street ini o icio ndeto hayo no yendu meku ni kuguo kwina 4 million Kenyans meja amwe maikaraga wega amwe mewira mwega amwe mena mathina maingi muno mekwenda marorwo thirikari ni kwenda irore maburi macio ni andu acio milioni 4 ri andu 200 makoragwo mabũrũri ma Arabu acio ngi megwa thungu no guo athungu ma roraga mundu wawe guku tuwa mundu wa America ngihitio nerega thina guku nginya thirikari yao ni rumagirira ona ithuĩ nginya thirikari itu ya Kenya ni kwenda kamenya andu acio maraikara atia na marari aki na mahana atia na magakoma makianania na barothi citu iria ciku yes good turugame page 14 na ti ndeto njega ni ndeto cia ngucanio ya indo cia mutigere John Michuki John Michuki ari minister wegatu ni ahurukire muno na ndimuririkana na riri Kamau ndona haria ni turutite na wira haria Kijabi Street koguo ni uwi ni uria hakoragwo na hau thutha no uririkane Kamau ni hanyuagirwo bangi ni hugiko giothe Kenya ofiko ka guteo umuthi ungithie ni handu hathaka muno na haria to nginya Michuki Park Michuki akuari atigire mutumia wake Josephine Watire wa Michuki indo akiuga atiriri indo ciake nari mutongue Wilson yake augire indo ciake ri nuthu ya indo atigira mutumia na nuthu eno wengi agitigira ciana 50-50 ciana igane 50 na no 50 atigira mutumia wake mutumia nake acoka agikua ndaikarire muno matiganire na ihinda ikuhe muno mutumia nake agikua ri akiuga atiriri nani indo ciakwa ndatigira ciana koguo 100% ni ciana ithathatu wiro ya John Michuki augite atiriri indo ikagairwo ciana ni Kenneth Matiba ni watigairwo indo gae ni watigairwo wiro yo Matiba ndakuire nona na ritwaga agaire ciana icio indo riu mwana wa muthia kihinga ndakiokeretwo Ivoni Wanja wa Michuki agita mawakiri mucemani wa mathaa mana mawakiri megwitwo Agiba and Associates Advocates akiuga ati ni arahinyiririo ni ciana cingi ciao iria nguru tondu niwe kihinganda na magikara thi na mawakiri mathaa mau mana kumatariria ariki oguo ri akekiuma agigicoka kwao na imwe ciendio mararwira ni mukawa wa Windsor mawakiri makemutumira bill ya ciringi 128 hindi yo anga guikara thina wakiri kwa igoro mathaa mana tu makimurara mariha 128 riu nikio turero haha anga kava muiguane mwita family ciongererekete mbeca icio ikongerereka guciarana mawakiri maretie mwana wa Michuki milioni 166 na 500 wakiri karikieka agikara thi guguthikiriria na thitanga igoti-ini ati ni urahinyiriria marona ha ni bia mona riu ri niguo ha na gatheti rauga atiriri mwi family agikohe kindu muragucaniria kia muciarire kaba muiguane tondu na mawakiri mekuria ithire tondu tariu agiko milioni 100 ni iguthira ri ni mwagitigwo naki mwatigwo naki ciana mwatigwo naki oria mugikarire thi muri andu atandatu muthi munyuega cai hando ona muguthio ku Windsor muge igito kwanyu muge turugere tureherwo gacai ha kana gathufu turie twarie Wanja ni acemanitie na mawakiri macio maita 33 no au icemania
nĩ mbia niki marakiarĩrĩria uhoro wa cira ati nĩ kũmũ brief o macemania briefing agũthagwo milioni 2 o maita 33 icio nĩ mbia cigana 33 cia mucio gucemania tu nao mawakiri matongire muno guku ati nĩ maikara thĩ nake o ithaa rĩhagio ngiri 32 o ithaa 32000 nĩ wakiri nĩ ndikwenda no cio kwaria tu Njoroge akũbrief akwĩra harĩa cira ũkinyĩte na ũrĩa areka o ithaa ngiri 32 nĩ ndikwe ona harĩa matindĩkĩte mwana ũyũ ndũraiguĩra mwana tha 184 akũruta kũ ndũraiguĩra mwana ũyũ tha menacio acio nĩ ndĩmena matirĩ nacio cigũkĩrĩo nĩ yaithire Njoroge wa gĩthĩnji wenda kuga atĩrĩrĩ onake Ivoni rĩ papa wao ndamatigĩire mbia ikarĩo nĩ mawakiri no ndĩrakũria atĩrĩrĩ Ivoni agĩthiĩ kwĩ mawakiri ndamenyaga mawakiri nĩ marĩhagwo ndoĩ marĩhagwo matirĩ andũ mandĩkanĩire atĩ ithaa ngiri 33 ndangĩakĩmenyete rĩa mbere erwo harĩa mbire kwĩrwo ngiri 1 erwo tuona 120 mawakiri a mararĩhia nĩ kuoigua nĩ mĩkwa mĩcũkĩ yes korwo nĩ ithuĩ nĩ matano ndona atĩrĩrĩ nĩ marĩo nĩ matigane na mwana nĩ maiguane nĩ maikare thĩ maigua rĩu ningĩ maikara thĩ akĩrĩ ingĩ tio nĩ maikare nĩ Ivoni ere aria nyina a matiri na aciangĩ maikare thĩ maranĩrie tondũ athi kwĩ mawakiri maikara thĩ o ithaa ngiri 33 koguo ndagĩka nĩ mbia cigana twĩke ithabu o ndagĩka katuone gũikara thĩ na wakiri ndagĩka ĩmwe nĩ mbia cigana 32000 to divide na ithaa nĩ ndagĩka 60 gũikara thĩ na wakiri ndagĩka ĩmwe ciringi 500 ma 33 koguo rĩrĩa ũgwĩta wakiri haha ũgatara ndagĩka ĩmwe wagĩrĩirwo kũmũrĩa ciringi 500 ma 33 nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2 ĩkinya na 3 wakiri ũcio nĩ agũtha mangĩ 5 mũno mwana mwana nĩ iguĩrwo tha mwana wa mĩcũkĩ milioni 184 araruta kũ haya tũgĩcokereria tũkũrora ngathĩti ya The Standard na nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩratũmire Raila quit NASA nĩ thiru NASA is dead inua he mundu anjira atiriri Kamau mwari uhoro wa ngari gukiria na gukua andu aingi ndaririkana ngari cia kuma Karati na guthie Kagoci matie corona ni ndu makuaga andu ana kana matatu kana atatu na mbeca matitinagiria andu tondu mbere hari hagwo 50 na ru ni 80 arafu ndungirua kumakania andu matiikiraga mask neguo murimu utengeriria andu kuria mwena wa Nyeri mundu ni emenyerere wakora ngari ni jihururia kuingira we menyerere hakuthia ko tutige ko blame andu a matatu we muthii niwe turera tigana na mwene ucio wa matatu kana ikanga kana driver we niwe ukurwara we mwenyewe we menyerere haku ikira mask we thambe moko maita maingi raihiriria mundu gutire thutha utanungaga undu ucio nge ni uriku tuthie ngathĩti ya The Standard Kamau kamuraikarania nau ucokete kurekia tundu NASA ni yathira muthiro wa NASA thutha wa Raila kuma kuo na arauga ona milioni 153 ndekona ya Mudavadi na Kalonzo Wetangula na Isaac Ruto ni eguthie na mbia icio ni ndekumane yes marakira ndiramurite ngumune ndikumune yes magitigana na urahanania horo na kihiko riu kihiko ni giathira mutumia mukuru ni ehera ta imagine nginya riu aya ngi megugithii kwithitwe ona nio marambite kweheria riu nginya uria mukuru aigana ona ni ndiguikara kuo no njurie ri muthuri arari u kiuria kiega muno muthuri ni uretagwo NASA NASA arahikitie atumia ana akahikia gavana wa mbere wa Bomet akahikia arari atano kirani andu atano tondu riri kwina Wiper ANC Ford Kenya ODM na CCM u muthuri guku ndukora itikaga NASA ri ni arendagirira muno mutumia wa mburi mutumia uria mukuru wa tene kana uria urakionekaga tari we wa mbere gwitwo ODM riu NASA atigwa tari muka atigwa tari mutumia
Riu nasari na mundu takiri mukari. Ndio era gitu gutire ceragu. Nike feri. Nike feri. Tothi page ke. He undu kunjirite tuguthi kurora wigie no twa uhucio cio wa NASA. Ndiona maundu mangi matigarite maingi maingarite ni o muno. No tuhuti horo wa besha page 4 besha ici iheagwo cia macia siasa ni gwigwete kwigweta kaundu. Ciama ni iheagwo besha na iheagwo besha nigetha cieketie Kamau. Getha ite gutwarithia maundu ma mbere ma kiama. No muko mutikinyitie 5% ya total vote. Tarona kuredia cikio. Mutikanya muheagwo na 10. Alafu how parties are to use the money ugwa wagweta. Niwe ciama ni ciagirwo gweka civic education na thomithia. Yes. Na irehe maimenyithia. Yes. Goko kwa tanu twagire kuonaga Jubilee goko irehete Inoro. One. Tukonaga ODM irehete goko Inoro kana gakire Haramogi kuringana na wingi wa kuri andu irenda gukinyira. Taigwa na utaurira maito ndathire cukuru. To promote representation of women, persons with disabilities, youth, ethnic and other minorities and marginalized groups in parliament and county assemblies. Matiago besi ici makanywe. Ni macoke mathima sharia mathomithia andu na manominate andu horo wa ciama nigetha gukorwo na affirmative action. One. Yeah, ni maundu maingi. Na andu aria me youth andu mena mawathe atumia na andu aria hinyiririku. Nikio maneagwo mbeca icio. Na ni mbeca nyingi muno ndugathake nacio. Mabilioni. Yes, millions of money. Billions. Yes. So tuthire kwena maundu mangi. Ni ndiona ina maundu no rigodo thipe jirere 6 haria gakona ni no na mundu unyitite gitrophy. Kiuni gikombe kiria kikuheo muhotani wa ligi ya goku bururi-ini wa Kenya iretwo BetKing BetKing Premier League. Ruka maundu uri okiri funny. Na the most funny thing yati gikombe kira thoreke na ciringi milioni 5 na muhotani ekuheo milioni 5 tendete etungumanitie kiharo. Yani ugakoraga kiria uraheo kina goro gukira, yani gikombe kiria uraheo kina goro gukira mbeca iria uraheo nawe etungumanitie miaka yo yothe. No akiendie. Uyo no gikiendia giake. Utie muguri kana. Mabũrũri maria mangĩ taru maruraya na kuria kungiri gukoragwo na title imwe. Title imwe ri ni aturage heanagwo utangimeshinda maita matatu gwetho engi. Kenya kuheanitwo makiria 4 kahindini ka miaka 10. Na mufira wa Kenya ni uramakiria ndo tondu munene wa mufira goko etagwo Mwendwa Nick Mwendwa ni uramakiria ndo ni ndo wakuga ati no na ruge kombe giki no na gicoretwo mundu mumathai anyitete mufira hau the corona twikekerukirio hanini no one aikarire nyamu 5 iria ciiragwo Big 5 nyamu cia uko gwitu ati gikombe giki giothe guthondeka kirahuthirie bia cigana milioni 5 5 million na muhotani wa ligi ino ya Kenya ri uria turite kiharo tugwanite makiria mieri 10 ri ekuheo ciringi milioni 5 ni cigana na hau trophy gikona goro trophy gikora tena goro ukira prize money which is more important ni prize money tondu ikombe ki niga gacoka gicokerio kia kambuni kana acio thutha wa ningekeruirwo next year. Yes by the way nikirwo guthiaga niguo guthiaga nigucokio ico no cindire maita matatu running ukaneo magathondeka kingi okay nikana World Cup ire ya tene ya kiro nyanya ya gold no eturite cindanirwo tondu ti mundu wa mishinda maita matatu running umegutha maita matatu back to back taruge cinda mwaka uyu ile ya 2018 niguo Faranja racindire igicinda 2022 na cinda 2026 ni aneo guthondekwo kingi ni FIFA maundu macio ni moi ni mathako na ukeria cia mathako ri no nyende tuguthuke riri page ya muico niyo back page kandi no itago Omanyala ri mothe ni kwanjia gutengera ni tukwajia kurora andu aria meko magitengera Omanyala o ndirakwira atengerithia atari na iratu agikomba iratu guku Kenya na akihotana qualify rimwe wa andu aria meko makioneka ihenya-ini ria 100 meters na ri ngumoi good kaguthuko na no nginya ukorwo na hinya muingi tondu ni kahinda gakuhi uratengera mundu muhinju ndagitengera ihenya riri no ukoretwo akihotana ihenya riu thiini wa thi kuria Tyson Gay kuria andu aingi kuria Gatlin Justin Gatlin kuria mundu wa Jamaica ugwitwo Bolt uyu ni wa gwiko Usain Bolt ni rukori na ucindani munene muno no riu Bolt matiakiritaire Bolt ni mwana ngari cinyona town cietagwo Bolt aca yari kambuni ye itaga yari ya Uber yari na ritwa ringi gicokeke garura ritwa ni jugane ciake aca yetagwo Taxify riu gicenjia ritwa gituka Bolt no nginya ni mamuikagia kinde no garitwa bakio ni Bolt doge ritwa ria mundu ri rititiekaga trademark ni nya muno trademark ritwa ritwa no riheo mundu ungi no rukindu ta Bolt kwa turari horo wa Bolt ita kambuni kana ita kindu ri no uthi ume pate na patent umeke ate uguo thank you muno turikina page 49 no cia mathako
mathako who will inherit King David's 800-meter crown in Tokyo Olympics. Ni kugatirire King Rudisha niwe washindite ni onanitie ushindani munene muno makiria gishinda 800 meters Olympics twikuria London na twikuria Rio Riu ni kuroria atiriri he no guka hake tondu ni akiritaite kwina kada icigiriro na Emmanuel Korir na mundu cio geto Ferguson Rotich yes na mahenya ne maturehaga hamwe tureta bururi gwiraga nduri hindi ukaigwa Mokalijini acindo ukaigwa ati Mokalijini moru ati kana Mokalijini ne ekaga no hindi ria gwingira siasa ni cito gayukanagia yes mahenya magaturehe hamwe siasa igato put apart yes na ne cio turocoka ri siasa ona no muthitha ithano ri tuko tukimenyithia andu makiria mahende marera kwehererio gutengerwo mahorani maitu mathaitha tuko tukimenyithia a Kenya mekatia thini wa mahenya mau megukoro Tokyo tondu kuria Japan me mbere kana me thutha me 7 hours ahead of us tarutha ici ri tha ici ni tha 8 ni tha mugwanja cia muthenya ni tha mugwanja tha 8 cia muthenya yes tumetha tha mugwanja mbere itu asante sana ndukireke riu thie kuria Daragwa tucire na mheshimiwa Jeremiah Kioni na ni tha ria tha igiriri ndukireke twarie na Muraya wa Karangu kana Karangu wa Muraya na mundu toro manikari wa Chapati Forum tukirora horo wa kuhuthira social media na njira ria yagirire na uhoro wa kuteithia na wirutiri na wiheani ule Kariuki Chapati ile Roman Kariuki ndoka na Chapati ndoka na Chapati uko thini wa studio iniwa ngimudoka bado ndakena